Kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya kaunti iria citanyĩtwo gũkorwo na kĩhĩtahĩtano kĩrũrũ makĩria gĩa kũihũria gĩturwa kĩa gavana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa ĩnana. Mũmbunge wa Runyenjes Cecily Kariuki ũrĩa ũrenda gũgatuĩka gavana wa kerĩ wa Embu maronekana magĩkũya rwĩmbo rũmwe na gavana wake Martin Wambora rwa kũng'ethanĩra na seneta wa Oleni Kivuti ũrĩa wonanĩtie itanya rĩa kwenda gũtuĩka gavana wa Embu. Mũcemanio wa kuria andũ meyandĩkithie ta aikia kura ũrĩa ũbangĩtwo gũgatongorio nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa rũciũ nĩ kĩharo kĩa mwanya gĩa ateti kwendia cioneki ciao, no ũthuthuria wonanĩtie atĩ he andũ mabangĩte gũthũkia maũndũ. There are people planning since yesterday, certain leaders, to make sure that some of us do not speak in any meeting tomorrow when the president comes, and we are telling them, shame on you. I know we are expecting His Excellency the President tomorrow. I am urging everybody to a civil, tumukaribishe, tumushangilie, haitakuwa siku yetu, sisi tutaachwa kufanya siasa baadaye. But also after he has left, we have no reason to fight. Last time when we met in Old, I said winning and losing election is not a matter of life or death, isn't it? Kazi ni mingi. President aronekana taramenya ũrĩa kwĩna gĩthagathago kaunti-inĩ nyingĩ na kũgiria irumi na kwaũra na nguo mbere ya mũingĩ. President aretĩkĩra ateti marie. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Garissa oririe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Eden Duale agwete marĩtwa ma ateti arĩa moima ho makĩgeithanagia cia rĩera-inĩ. Tuko na Mike Sonko, si mnamjua? Tuko na ule atakuwa gavana wetu. Atongoria Embu maiguithanĩirie atĩ wona maheo mweke wa kwaria makaũhĩmbĩria na gĩtĩo, na ũrĩa ũkagarara ũiguithanio ũcio nĩ arutĩirwo Mukana. Embu County nĩ ĩramenyeka atĩ kwa ĩna rekondi mbega mũno karigati kanene ũrĩa makoretwo makĩaranĩria, ũrĩa makoretwo makĩenda gũtwarithia maũndũ mbere, na nĩ twaria na twegucana rũciũ nĩ mũthenya wa president agĩũka kwaria na voters. We as leaders today must agree we shall accord him the respect he deserves, tuachwe tupigane akienda. No Mukana wa Embu ti mũrũrũta wa gavana wa Kiambu William Kabogo. President Uhuru Kenyatta abangĩte gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa Jumaa, na Kabogo ehĩtĩte atĩ mũndũ wothe ũrathugunda kuagagia mũcemanio wa president matikaiguithania. Ũcio nĩ mũndũ na mũtwe. Leo tuone oka Juma ni mageni. Watapata mimi hapo. Watapata mimi hapo? Wajaribu. President Uhuru Kenyatta akoretwo agĩtuĩka nĩ icigo itiganĩte cia gatagatĩ ga bũrũri akĩũria andũ meyandĩkithie ta aikia kura. Gĩtugĩ-inĩ gĩake arenda gũkinyanĩria itanya rĩa ABC rĩa kwandĩkithia aikia kura makĩria ma milioni 1. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Asante.